Motungata ma gũthĩnjwo thibitarĩ-inĩ ya Garbatula nĩ marambĩrĩirie rĩngĩ mũthenya wa ira, kũrĩa mũtumia wa mĩaka 30 arathĩnjirwo na kũheo mwana wake wa kana kaunti-inĩ ya Isiolo, ũndũ ũrĩa ũrekĩrire mũthia gweterera kwa mĩaka 3. Nilipiga kelele sana saa zingine watu watuongezewe surgical doctors, na leo wameongezeka, wako kuja. Chief officer ametufanyia bidii, na ninashukuru yeye pia kwa hizo kazi amefanya. Mũrũgamĩrĩri wa ũrigitani kaunti-inĩ ĩyo, Abdirahman Mohamed, nĩ ugĩte thirikari ya kaunti nĩ mateithĩrĩirie kuongerera arigitani na madagĩtarĩ aiganu, oro hamwe na indo cia ũrigitani nĩguo gũtigĩrĩra arwaru gĩcigo-inĩ kĩu nĩ maraheo ũrigitani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwa hizo areas tumeweza kuwa-recruit and we have posted them accordingly. They are all here and the existing staff wale wengine pia wenye wanahitaji further training, they have been trained and they are ready for the work that they are required to do. Shukri Abdullahi, ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa ũthĩnjani, nĩ ugĩte thibitarĩ ũcio wĩna ũhoti wa kũheana motungata mangĩ maingĩ megiĩ gũthĩnjwo nginya marĩa mahutanĩtie na ũbangi wa ũciari na kũruta ũimbo. Leo ni siku ya furaha, tumekuwa na operation moja ya kutoa mtoto ambayo kwa lugha ya Kimombo inaitwa cesarean section. Huyu mama ni mama ambaye ana miaka 30, alikuja kwetu kama wiki 2 zilizopita akiwa na operation status zingine mbeleni. So kwa kawaida mtu akiwa na operation status mbeleni inaendelea anaendelea kuzalishwa kwa operation. So ndio tukampangia siku ambazo amefikisha, ilifika leo. Aikari a gĩcigo kĩa Garbatula rĩu nĩ mekũgunĩka kumana na ikinya rĩrĩ, nĩ amu nĩ marathĩnĩkaga gũtũmwo kũndũ kũraihu nĩguo kũrigitĩrwo, ũndũ ũrĩa marauga ũratũmaga matangĩke na njĩra nene. Hii kazi mgavana ametufanyia ni kazi mzuri, tumefurahia sana, na tunapata kama tumepata huduma zote karibuni hapa itakuwa ni mzuri, juu kuna wale ambaye hawajiwezi, ambaye wakipata accident ama mama anataka kujifungua, sasa ametufanyia very near to our town. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jerry wa Njoroge.